Okay, reke tuge atĩrĩrĩ, he kĩruru kĩarĩ ho, he kamũthako gathakagwo no ndi understand aga hĩndĩ ĩyo, ndonaga ndũrendwo ũrie mũndũ ũgwĩtwo David Karanja David ciũria nyingĩ, wanyita? Wenda kũria ũkoria mĩini, mĩini rĩu nĩ Eva Maina. Mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ maya rĩ, nĩ andũ ta Salim Junior. Salim Junior nĩ makoraga mwene rwĩmbo na nĩkĩo wĩiguaga mũndũ ta Wanganangũ rĩ, ndanegenaga nĩ nyĩmbo ciake nĩ ciekire atĩa, nĩ ciainirwo tondũ nĩ ciamũteithirie hĩndĩ ĩyo. No ndũngĩũka ũkoya rwĩmbo rwa mũndũ ũkaiga atĩ tondũ nĩ rwariganĩire, rũkĩriganĩra kũ? Nguo ĩrĩa ũtekĩraga rĩ, toguo ũngĩmĩanĩka hau nja rĩ, mũndũ ahĩtũka agĩrĩire kũmĩoya athiĩ nayo agekĩrage. Tena nĩkĩ kĩũru na anake aitũ andũ anini andũ mena hakiri fresh andũ mena idea njerũ andũ mena ũgĩ mũingĩ arĩa mangĩhota gũthiĩ tawe wandĩke karwĩmbo gaku uge ũrĩa ũreciria uge anake ũrĩa mũhinyĩrĩirio uge ũtare anake a rika rĩaku ũtare airĩtu a rika rĩaku ũroka kũmatara na nyĩmbo iria ciatarĩte cũcũ wanyu. Atĩ woire rwĩmbo thutha wa kuona nĩ rwakomire. Rũgĩkoma kũ? Kaĩ rwĩmbo rũkomaga? Ta rĩu thaa ici haha ona hangĩoywo rwĩmbo rwahũrĩtwo na karĩng'arĩng'a rwĩkĩrwo no ũkũigua wega wa rwĩmbo rũrĩkũ? He kiugo kĩ hau thĩiniĩ. Kuga atĩ aini nĩ kwĩitanga meitangaga. Niĩ ndirĩ ndakora mũini handũ abunjĩte mbeca agĩtema ciringi ũguo nĩ ũrĩa ena mbia. Ndirĩ ndakora mũini handũ kĩrabu atĩ aragũra njohi agaita. Manyuaga ta arimũ, marĩa manyuaga ta makanika, marĩaga ta makanika kana ndagĩtarĩ kana kĩ. Na thĩiniĩ wa arimũ othe nĩũĩ ti othe atongu? Ndũĩ ti ndagĩtarĩ ciothe ndongu? Ti makanika mothe meteithagia. Toguo nĩ mũnyaka wa kĩ? Wa mũndũ. Na aya aya maraina nyĩmbo ciene rĩ, thaa ici rĩ, to marĩ o kuo rĩ, ũrothiĩ woe rwao. Akorwo nĩ ainĩte twĩrĩ twake, no ciene ainĩte thate. Ũthiĩ ũhutie rũu rwake ũrwĩkĩre YouTube ũguo, okorwo rũcinĩ ndũgakora rwĩ rũrute. Tondũ ciake ciĩna right, no cia ũrĩa mũthuri mũkũrũ rĩ, ũrĩa ũtarahota gũikia ngundi rĩ, ũcio. Njũrie Eva Maina tondũ nĩ mũrata wakwa. Eva Maina mathabu nĩ mekwo. Eva Maina aimĩre aige niĩ ndatũmĩirwo 200,000 ngĩgũra mũthanga na ballast ngĩaka nyũmba ngĩcoka ngĩandĩka tũmũndũ. Wĩ mwega mwĩroreri wa KT Infinity na Wandua wa Mwangi, nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera, na ota ũrĩa mũkĩũĩ nĩ tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, na koguo nĩ tũkĩte gwetha producer o ũngĩ nĩguo atũhe karũgano kana gathabarĩ karĩa akorirwo ena mũndũ ũgwĩtwo Karanja David, na koguo nĩ ngũkorwo ngĩmũnyita ũgeni nĩguo akorwo agĩtũtarĩria makĩria. Karibu sana. Ah, nĩ kwega mũno. Ah, o ũguo mũkĩrĩ inyuothe. Ah, niĩ naniĩ njĩtagwo Kĩmani wa Turako na ndĩ mũini na gũkũ tũrĩ gwĩtagwo Big Kim Studios. Nĩ ngũcereirwo nĩ andũ me haha na no mũnjũrie ciũria iria mũkwenda. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Big Kim. Yes. Nĩtuonire we nĩwe we Karanja David nĩ ũmũĩ twambe tũkũrie ũguo. Nĩũĩ Ah, Karanja Karanja David rĩ, Mm. Reke tuge ndamũmenyire tene, mĩaka mĩingĩ we, mĩaka mĩingĩ ta kĩbaũ ũguo, o wĩini-inĩ tũkamenyanĩra o kĩ, o wĩini-inĩ, toguo Karanja nĩ ndĩmũĩ, yes. Mũkĩmenyana nake wĩini-inĩ rĩ, arĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Karanja rĩ, arĩ o kũu wĩini-inĩ, nĩ araina nyĩmbo njega, no nyĩmbo ciake nĩ ũrona nĩ irathiĩ no itiramũteithia atĩ mũno, no harĩa kabere-inĩ nĩ ciamũteithagia ũkona tu no ara survive no ti ũrĩa tũngiuga atĩ ũrĩa mũndũ ahitaga, ũkaiga mũndũ ũcio rĩu nĩ agĩa na mĩri wega, ĩĩ. Na kwĩ nyĩmbo ciake iria ainĩte na hau gabere ĩ, Yes. nĩ rũrĩkũ ũiguaga rũgĩkũhutia mũno? Okay, Karanja David gũtirĩ rwĩmbo ainĩte rũtakoragwo na ũndũ rũroiga. No he rwĩmbo ta rĩrĩ, niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya ĩ, nawe ũthũngũthage handũ wa igue njoki ũgakatika. Anga kĩ Nĩ rwĩmbo wathikagĩrĩria ũkaigua nĩ rwĩmbo, ona ũmũthĩ ũngĩrũthikĩrĩria handũ ũhorerete nĩ ũkũigua he ũndũ Karanja ageragia, aigaga. Yes. Tukiume hau no akiuga ũini nĩ mũkoretwo nake. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa ningĩ ũgĩũka ũkĩmũrekondi audio ĩno ya Juzi? Okay, thutha wa gũikara mũno rĩ, Karanja nĩ twathiaga tũkonana, nĩ okaga studio, no ngwĩciria nĩ athire maica makĩmũhatĩrĩria Nairobi na agĩcoka gĩcagi. Acoka gĩcagi rĩ, njikaikarĩte nĩ ndamuonire TV-inĩ imwe agĩtangathwo Karanja ũrĩa thĩna ũmũcũnĩte. Na thutha ũcio ngĩona aini nĩ mathiĩ kuo manyitanĩte ta kĩndũ gĩtagwo Tamko Sacco. Mathiĩ rĩ, nĩ maikaikara rĩ, gũgĩtuĩka Karanja nĩ ekũrekondi. Hau nĩho acokire akĩrehwo studio, na ndarehirwo nĩ aini aingĩ, arehirwo tu no mũini ũmwe tu wĩtagwo Eva Maina. Na moka magĩkĩngora makĩnjĩra ũrĩa marenda na ngĩkiuga no sawa, na tũgĩkĩambĩrĩria rũgendo. Yes. Na nĩ wakorwo ũkiuga nĩ mokire na mũgĩkĩonana. Nĩ atĩa mendaga? Moka hĩndĩ ĩyo moka kũ record. O ta mũini, o ta aini arĩa angĩ na magĩũka tũgĩkĩaria. No rĩu tũtiraria na, tũtikwamba kwaria na Karanja tũkwamba kwaria na Eva Maina tondũ nĩwe ũkĩmũnyitĩte guoko na ndikĩrĩ ũndũ ndingĩakĩregire tondũ ona ahe idea ũrĩa marenda gwĩka rĩ, nĩ ndonire ũndũ ũcio nĩ mwega. Yes. We rĩrĩa wonire ũrĩa rĩ, Karanja David oka haha haku rĩ, nĩkĩ weciririe wamuona ũrĩa ahana? Ndonire nĩ twagĩrĩire kũruta wĩra wa gũteithia mũthuri ũrĩkũ ũyũ, tondũ nĩ ndona ti mũru no nĩ ũrona he ũndũ ũtarathiĩ kĩ, kũringana na rĩtwa rĩake na ũrĩa ahuana rĩ, he ũndũ mũhĩngĩcanu na nĩ ndakĩonete rũgano TV-inĩ na social media-inĩ. Yes. Nĩ agĩũka nĩ wakĩmũrekondera rwĩmbo marĩhi nũ wakũrĩhire? Okay, nĩ waigua ona mũndũ anjĩrĩte nĩ ekũndĩha mbere ti Karanja, nĩ mũndũ wĩtagwo Eva Maina tondũ nĩwe sponsor. Toguo niĩ ndoĩ sponsor wake nũ, no rĩu ũmenye ndingĩamũrĩhirie ta aini arĩa angĩ, ona niĩ ndamũteithagĩrĩria hanini. Na tondũ mostly ndirekondaga everybody o ũguo, nĩ njagũraga nũ ndĩrarekondi ngĩona nĩ wega ndĩmũrekondi. Yes. Aya, nĩ wamũrekondi, nĩ wakĩrĩhwo. Interaction yake mwĩ gũkũ studio rĩ, yahanaga atĩa? Okay, reke tuge atĩrĩrĩ, he kĩruru kĩarĩ ho, he kamũthako gathakagwo no ndi understand aga hĩndĩ ĩyo, ndonaga ndũrendwo ũrie mũndũ ũgwĩtwo David Karanja David ciũria nyingĩ. Wanyita? Wenda kũria ũkoria mĩini. Mĩini rĩu nĩ Eva Maina, rĩu no nginya ũngĩoririe mĩini twĩke atĩa, tondũ wathiĩ kũria Karanja nĩ ũkwĩrwo we tigana na Karanja ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Koguo ũrĩa nĩwe warĩ mwaria ũyũ. Ĩĩ. Na niĩ ndionaga arĩ ũru tondũ kũngĩkorwo nĩwe ũrakĩrĩha studio rĩ, kũngĩkorwo nĩwe ũragĩteithia ũyũ nĩwe ũramũhoeire kũrĩa ekũrekondera rĩ, so ũgakiuga sawa kĩnjĩre. Na tũgĩkĩrekondi, na twarĩkia kũrekondi rĩ, magĩkiumagara magĩthiĩ gũ shoot kĩ? Video. Niĩ ti niĩ ndaheirwo wĩra wa gũ shoot video, no audio nĩ niĩ ndarutire. Toguo niĩ rũgano ndamba kũrũtigĩra ha? Hau. Na ndaigua nyĩmbo nĩ njega na ndanengera kĩ? Karanja. Kumania hau ndamonire anga, rĩu ndacokire kũmona social media makĩ, ndiũĩ kana nĩ nyĩmbo icio maraunjaga kũrĩa ĩtagwo Delview Thĩka. Yes. Nĩ makĩraunji nyĩmbo. Kumania na hau nĩ mũkwaranĩria na Karanja? Nĩ twaranĩirie na Karanja either rita rĩmwe kana maita merĩ ũguo. Ĩĩ ũguo ngeithi ũrĩ o kuo, ĩĩ gwathire atĩa, ĩĩ ti kwega. No rĩu ũgatigana na ũhoro ũrĩkũ? Tondũ ũyũ ũrĩa gwagĩthire. Yes. Koguo ona werwo ti kwega ndwendire gũkinyĩrwo. Nĩ ona ta rĩu mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩmũrie kaĩ ũtateithĩkire? Akwĩre ĩhĩ gũtiokire wega. Nĩwanyita? He maũndũ ũtatindaga ũkĩenjera tondũ rĩngĩ maũndũ mangĩ matigũkoniĩ na ciũria icio ũroria rĩ, ndũngĩ expect ire he ũndũ hau rĩu ona rĩu no ndukanĩirwo tondũ hĩndĩ ĩno Karanja arateithio rĩ, ndaigua Karanja nĩwe waikagĩrio mbeca toguo ndũngĩamũririe wakĩregire gũteithĩka nĩkĩ, tondũ onokorwo nĩ kũrega gũteithĩka no Karanja nĩwe ũngĩeciririe nĩwe warĩire kĩ? Mbeca. Ĩĩ. Rĩu ndeto ĩno ya gũka Karanja ũguo okĩte media-inĩ rĩ, na akauga ndarĩ mbeca rĩ, ndeto ĩyo ũramĩoire na njĩra ĩhana atĩa? Reke njuge atĩrĩrĩ, No ndo niĩ hakwa tondũ ngĩrĩ o mũthuri mũgĩ rĩ, nĩ ndonete handũ haha nĩ ta hena mũteng'eranio wa nyau na kĩ na mbĩa. Nĩ ndonete handũ haha hatikarĩkia kĩ wega. Na nĩ mbura ĩkura nĩ yonanagia tũndariri. Nĩ ndonete haha Eva Maina he kaũndũ arathiathia ũguo, na hahota gũkaga gwĩka atĩa. No ona thaa ici ndirĩ na ũira. Tondũ mũndũ ũrĩa wĩna wĩira haha no Karanja na ũ? Na Eva Maina tondũ nĩo moĩ ũrĩa mekana mekanaga. Na ũtananjũria no njũrie Eva Maina tondũ nĩ mũrata wakwa. Eva Maina mathabu nĩ mekwo. Eva Maina aimĩre aige niĩ ndatũmĩirwo 200,000 ngĩgũra mũthanga na ballast ngĩaka nyũmba ngĩcoka ngĩandĩka tũmũndũ twa kũmomora tondũ nyũmba yake nyũmba yakĩmomorirwo nũ ĩ kana kana atĩrĩrĩ kana agĩtwĩre atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ĩyo ndĩronire yakagwo andũ acio nĩ mageretie makagĩra kĩrĩa makagĩra Karanja David kĩrĩa gĩthaka ta njege gũtirĩ nyũmba ĩngĩ Karanja rĩ onakorwo nĩ ta mamũneanaga kwĩ hiti ona wendaga gũthaka kairĩtu we no ũikare kũu wĩ ika. Iwe nĩ ũthiĩte kũu? Ĩĩ ndĩrarĩ kuo. Ndĩrarĩ kuo? Ndĩrarĩ kuo. Nyũmba ĩrĩa yaku ĩ kũ? Tuge ĩ haraihu, kwaria ma ĩ haraihu. Maitho nĩ maramĩona wega kana marona tarĩ kanyamũ? Aca aca aca. Yes, rĩu nĩguo ũkĩrora maũndũ mangĩ rĩ, no tũcokerie kambuni ĩrĩa yateithĩtie Karanja na kĩa, tondũ gũtirĩ mũgũnda wĩ kũraihu. No mwaki rĩ, niĩ yũragia atĩrĩrĩ, nĩũĩ mũheo ndarĩ ũndũ ya kũheo ndĩroragwo magego? Mwaki rĩ, nĩ aroraga mũndũ ũyũ ndarĩkia gwaka nyũmba ĩno na gũtuĩka arĩ na thĩna rĩ, haha no aikare e ika? Na social media ĩraiga ahotheirwo 2 mirioni, ũcoke ũthiĩ ũmũige gĩthaka-inĩ airigicĩirio nĩ hiti. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, angĩikara kũu atĩa? Reke tuge ona nyũmba ĩyo, ti wega gũkenerera kũgwa, no nyũmba ĩyo kũgwa, tokorwo ya save ire Karanja. No nĩ twagĩrĩire tũmenye ũma, na niĩ hakwa no njũrie, no njũrie ona raia yambĩrĩrie kwaria rĩu, ĩre Eva Maina okorwo nĩwe, okorwo ndarĩire tondũ no akorwo ndarĩire, aimĩre ithabu rĩkwo. Onanie statement, etane erane ĩhĩ, twaheirwo 600,000, tũkĩgũra mũthanga, kĩ kĩ kĩ, nyũmba yagũire nĩkĩ? Wanyita? Tondũ we nĩ akĩũĩ tũngĩkorwo nĩwe wagĩakithagia nĩ ndũngĩkorwo nĩ ũrakithia nyũmba na ndũĩ yagũire nĩkĩ. Toguo atwĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici macihũthĩrire na gwĩka atĩa na mathabu maya. No ũnjũrie kĩũria kĩngĩ. No ũguo wauga rĩ, Eva auge atĩ nĩ atĩ oke aheane ũrĩa nĩkĩ gĩatũmire ĩmomoke rĩ. Na niĩ ngateng'era harĩa social media ngona he ndũmĩrĩri andĩkire akiuga yamomorirwo nĩ bandits. Ĩĩ. Okay, niĩ ndigũkwĩrĩte na ndikũĩ. Handũ harĩa mwatwara mai, mwatwara Karanja David rĩ, we Eva Maina angĩakĩirwo hau no aikare? Tondũ nĩwe ũkĩrĩ mĩini rĩ, gĩtiwe mĩini wa gwaka? Angĩathire we no no ũikare hau? Kũngĩkorwo gũthiĩ ũguo nĩ kilomita 5 ũgĩkona kamũciĩ kangĩ ũguo kilomita 5 rĩ, ũthiĩ wĩige mũini star. Tondũ Karanja nĩ star. Ũthiĩ wĩige mũini star gatagatĩ wa hiti. Ũmwakĩre hau maikarage hau na mũtumia wake tondũ ena thĩ. Toguo he advantage ya he mũndũ watekire advantage hau ya kũhĩngĩca ũrĩa ũngĩ na ũguo nĩ ũru mũno. Tondũ ona ithuĩ no tũgakũra. Nĩ wona onawe ũguo wĩ mwanake kana ũguo rĩu niĩ no ndĩkũra. Na to nginya ũkũre ũguo wĩkaga ũkaimĩrĩra wega. Ti andũ othe matongaga, ti andũ othe me mũnyaka. Toguo rĩ, ona acio mamwĩkire ũguo rĩ, acio mathogothanirie rĩ, onao matiũĩ makarigĩrĩria atĩa. No kũndũ kũu nyũmba kũngĩkorwo yatharirio nĩ banditi rĩ, mbia iria ciatigarire rĩ, tondũ mbia ciarĩ othe cia kũrĩkia nyũmba rĩ, ciarutirwo mũhuko nĩ bandit kana ciarutirwo kũ? Ndũĩ no kĩũria. Tũtirĩ na thĩna na kĩrĩa na okorwo Eva Maina kĩrĩa bandit nĩo makĩmomorire nyũmba rĩ, na ũgatarĩria andũ bandit nĩ ndũĩ. Na gĩkũyũ tondũ kwĩ mũndũ ũtaranyita. Nĩ itoi. Nĩ itoi. Toguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kanyũmba nĩ gakĩmomorwo nĩ itoi nginya harĩa gagĩkinyĩte. Kamomorwo rĩ, mbeca iria ciatigarĩte M-Pesa-inĩ rĩ, itoi ciaingĩrire kuo, ciaingĩrire karima-inĩ ga chanja, igĩkama mbeca. Rĩu no nginya mbeca twĩrwo kũ, kũrĩa ciathire, kana okorwo nĩ ciathirĩte rĩ, twĩrwo balance rĩ, yatigarĩte 2,100 ĩ, ngĩtũmĩra. Eva ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Karanja David 2000 gĩgĩtigwo na mateni. Rĩu tũmenye atĩa ũguo, tondũ kĩrĩa kĩragia andũ ona kĩrĩa kĩngiaga ngoro nĩ atĩ mbeca matiraiga citiarutĩtwo. Mbeca nĩ ciarutĩtwo, nyũmba ĩgĩakwo, ĩkĩmomorwo nĩ itoi. Rĩu that is ũgũrũki, hau hena kaũgũrũki kidogo gataramenyeka wega, no tũkũ hope nĩ mekwĩyumĩria meke atĩa, matũhe ũhoro. Kairĩtu wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria, kũringana nawe ũrĩa ũronire harĩa mũgũnda ũrĩ kana mburoti ĩyo, ũngĩmĩ value na mbia ta cigana? Okay. Mburoti ĩyo hau ĩrĩ rĩ, kũu exactly hau nĩ kũ? Nĩ Thubiri. Thubiri. Handũ hetagwo Mĩrango. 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 Kũngĩkorwo nyũmba ya mbere wamĩona haha ũkũmĩonera, wonera nyũmba ya mbere Roysambu, ĩyo ĩngĩ nĩ harĩa Kahũa Cukari, ĩyo ĩngĩ Ruiru. Reke tuge 65,000. Wendeirio atĩa? Ĩhĩ nĩ kuona tũronire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia mũndũ gwĩtwo Eva Maina we araugĩte nĩ 800,000. 800,000? Na Kamuru nĩ 300. Rũai. So reke tuge atĩrĩ, andũ ti akĩgu. Twarie ũhoro wa ma, andũ ti akĩgu atĩ no atĩ no ũtwĩre kũndũ kũu keaga nĩ 50 by 100. 50 by 100 rĩ, kĩa kĩa 800,000 nĩ tũĩ kũrĩa nĩ tũĩ kũrĩa ikoragwo, nĩ tũĩ rumuruti kĩa kĩa 80,000 gĩkoragwo ha na 100,000. Toguo kĩa gĩkĩ rĩ gĩa kwĩrwo atĩ atĩ tondũ nĩ gĩa kũheo gĩkĩrwo mbei ya igũrũ rĩ, no twende kũmenya ũrĩa waheanĩte mburoti rĩ, icio arendia atĩa kũu. Nĩ gũkĩrĩ ũrĩa waheanĩte agĩtwĩre kana endagia 800. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria. Gĩtiribũ gĩkĩ Karanja David arĩ ona thĩna na andũ no marathiĩ na mbere na kũina nyĩmbo ciake. Ndeto ĩyo ũramĩoya na njĩra ĩhana atĩa? Rĩu hĩndĩ wahutia ngoro yakwa nĩ rĩu. Nĩ ona niĩ nĩ ndĩraina. Na to nginya ndaina rwĩmbo rĩ, rũ hit. Twanaina cikahiti, anga paroma, anga kĩ, a mũrũthi gũkoma tũkaina nyĩmbo igoka ciĩkĩte atĩa, ikĩhitaga. No nĩ ikinyaga handũ ũgakorwo nĩ ũraina no rũtingĩthiĩ kũraihu tondũ andũ nĩ makũmenyerire, nĩ makũmenyerire, toguo na no kũragĩciarwo andũ angĩ na ciganagĩra macaku nĩ gwĩka atĩa, kweheranĩra. Toguo tũtingĩ hit ithuothe hĩndĩ ĩmwe na hingo ciothe. No nginya gũgoka ngurubu ĩno ĩkehera ĩno, ĩkehera ĩno, na rĩu mũndũ ndagĩtigaga kũina tondũ kũina mũndũ ũtoĩ, kũina ti kwĩringĩrĩria mũndũ eringagĩrĩria. Kũina kũhuana ihu. Ũngĩigua rwĩmbo mũtwe no nginya rwĩke atĩa, ũrũrute. Toguo no nginya mũini agaikara agĩkaga atĩa, akĩinaga akĩinaga. Haha hena thĩna ũmwe. Ithuĩ tũkĩandĩka rwĩmbo, niĩ ngĩririkana ngĩandĩka rwĩmbo rwakwa mũrũthi gũkoma kaseti ĩmwe, ndaninire mwaka mũgima. Nyandĩkaga na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩra support wo nĩ andũ ta John Demetrio, a Peter Kĩgia, a Jimmy wa Yunĩ, a Kamande wa Kĩoi, nĩ ndasapotagwo nĩ andũ aingĩ, no bado ndaninire mwaka nyandĩkaga. Nĩũguo niĩ ndandĩka nyĩmbo na ndaina. Thĩinĩ wa nyĩmbo ici inyanya rĩ, rũmwe tu nĩruo rwahitire, nĩruo rwamenyekire, rwĩtagwo mũrũthi gũkoma. Hena nyĩmbo 7 citamenyekire no nĩ ikoragwo kĩ kuo. We rĩ, ũrĩkie thukuru ira, ũke woe rwĩmbo rwakwa rwarĩ kaseti-inĩ ĩyo, ũrũnyite o ũguo nyandĩkĩte ũke wandĩke o ũguo ũguo ũguo, tondũ studio thikũ ici nĩ raithi mũno kũingĩra studio rĩ, ũke ũgambie atĩ ũthondeke kamũgambo hanini, wanyita? Warĩkia gũthondeka ũrekondi, within another 2 hours ũkorwo ũcutĩte video na ũkamĩkĩra YouTube. Revenue ĩkaingĩra mwena waku. Niĩ ndainire ona ndirĩ ndarĩra 10 na nĩ rwakwa. Toguo nĩ kuonania atĩa? Kũngĩkorwo mũgũnda gwaku kwĩna mĩtĩ ũhandĩte na we ndũtemaga tondũ ndũrĩ na bata na mbaũ, mũndũ akaingĩra gwaku na power saw akarenga mũtĩ, akaũrenganga mbaũ na agathondeka metha akendia. Wamũria agakwĩra atĩrĩrĩ, we ũtakĩũĩ gũthondeka metha? So kĩrĩa kĩrandura nĩ gĩkĩ, Karanja David, ta rĩu tuge ta Karanja David, ena tũrwĩmbo twake andũ moyaga mageka atĩa? Makaina. Mũndũ aina rĩ, ndirĩ na thĩna nawe, ina wega biũ, na nĩ wega mũno nĩ wa support mũthuri ũcio na kũina wega. No warĩkia kũina rwĩmbo rũu ruoe, kora Karanja David, ĩkĩra akaunti-inĩ yake ya YouTube. Kana wĩkĩre akaunti-inĩ yaku, no revenue ũ direct kĩ? Akaunti-inĩ ya Karanja. We views nĩ irĩonekaga nĩ ciaku, nĩ ũkuongerera subscribers, na rwĩmbo nĩ rũgũtũma ũmenyeke, na nĩ ũrĩthakaga ndaci, no revenue rĩ, ĩkagũthwo gwĩ kĩ? Kwĩ mũthuri ũrĩa. Tondũ for example, ithabu rĩrĩ nĩguo andũ ma understand nĩkĩ ndĩraiga, wĩna views mirioni 1 rĩ, ũtunyĩtwo wega rĩ na ũkarĩhwo nĩ ta kĩndũ ngiri igana rĩrĩ rĩmwe. Tũraria ũhoro wa mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ wĩna views mirioni ĩno ĩmwe. Mũthuri ũyũ Karanja ũyũ rĩ, angĩikĩrio ngiri 100 rĩ, no atũhoe mbeca cia gwaka nyũmba? No atũhoe mbia cia kũrĩa? Toguo mũthuri ũcio nĩ ekũhota gũthiĩ aige kawĩra gake, nĩ ekũhota gũcoka studio ethondekere studio. Rĩu ta imagine wĩna nyĩmbo ta 10, he mũndũ ũthiaga akagĩra ngiri twendi, agaikĩrio nĩ YouTube 10,000, 8,000, 2,000, 3,000. Toguo Karanja ona korwo no akorwo aikĩirio tũbia tũnini rĩ, no akorwo na ngiri ta 50 per month. Mũndũ ũcio nĩ mwandĩke? Haya tũrore kĩndũ kĩngĩ andũ monaga, andũ mataramenya. Hĩndĩ kũrĩ andũ maraiga ona ũgakora fans megũtetera aya anake aya anini maraina. Kũngĩhoteka atĩa niĩ rwĩmbo rwakwa ndandĩkire mwaka, we ũruoye niĩ ndarĩkirie kwandĩka ngĩrũ market, na gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya andũ aya maratwĩrorera ta kũ market rwĩmbo. Kwanja hĩndĩ ĩyo kwarĩ redio ĩmwe ya KBC, rwĩmbo rwaku kũhũrwo nĩ ũngĩatindĩkanire mĩeri 6 rũtarĩ rwahũrwo rita rĩmwe, nĩguo rũcoke rũke rũmenyeke, nĩguo woka warwĩka ici mareta cover rĩ, warũina rĩ, andũ marwende tondũ nĩ marũĩ. Njoke ndĩmaririkanie ũndũ ũngĩ, mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie maũndũ maya rĩ, nĩ andũ ta Salim Junior. Salim Junior nĩ makoraga mwene rwĩmbo, na nĩkĩo wĩiguaga mũndũ ta Wanganangũ rĩ, ndanegenaga nĩ nyĩmbo ciake nĩ ciekire atĩa? Nĩ ciainirwo, tondũ nĩ ciamũteithirie hĩndĩ ĩyo. No ndũngĩũka ũkoya rwĩmbo rwa mũndũ, ũkaiga atĩ tondũ nĩ rwariganĩire, rũkĩriganĩra kũ? Nguo ĩrĩa ũtekĩraga rĩ, toguo ũngĩmĩanĩka hau nja rĩ, mũndũ ahĩtũka agĩrĩire kũmĩoya athiĩ nayo agekĩrage. Tena, nĩkĩ kĩũru na anake aitũ? Andũ anini, andũ mena hakiri fresh, andũ mena idea njerũ, andũ mena ũgĩ mũingĩ, arĩa mangĩhota gũthiĩ tawe, wandĩke karwĩmbo gaku, uge ũrĩa ũreciria, uge anake ũrĩa mũhinyĩrĩirio, uge ũtare anake a rika rĩaku, ũtare airĩtu a rika rĩaku, ũroka kũmatara na nyĩmbo iria ciatarĩte cũcũ wanyu. This is very serious. By the way, na ndikuga ũguo hau ngĩtigĩraga, tondũ na niĩ nĩ ngũkũra. Njoke ndĩmorie, inyuĩ rĩ, anake angĩ anini tondũ no marakũra rĩ, nao mekuoya nyĩmbo icio macine o rĩngĩ. Tũcoke twĩyũrie kĩndũ kĩngĩ, nĩkĩ kabira ici ingĩ, to gũkĩrĩ kabira nyingĩ cinaga, cio cioyaga nyĩmbo cia andũ arĩa akũrũ, cikaina, mageragia kũina nyĩmbo cia ithiĩ ikamba-inĩ. Music ya ikamba ĩkoragwo ĩthiĩte gũthiĩ. Ũkaigua karwĩmbo ka hit nginya wĩ mũgĩkũyũ nĩ ũrenda gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria. Kamũikamba e mũkĩgu rwĩmbo rwarĩ rwa Kamaru, rwahitĩte hĩndĩ ya cũcũ wao, nawe wĩine arũthikĩrĩrie aige nĩ rwa hit. Ona ithuĩ nĩkĩ kĩratũma tũthikĩrĩrie nyĩmbo cia Ken wa Maria? Tũrathikĩrĩria woka social media-inĩ ũkaigua karwĩmbo gaka nĩ kega. Anga wanga wanga wa mũtũngwo anga ndũĩ, na ndũranyitwo ũrĩa rũroiga. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, airĩtu aitũ aya anini maroka makoya tũrwĩmbo twene twa arĩa makuire na angĩ me muoyo magatukania, matukania agoka akahũra. Na tondũ bado respect andũ arĩa rĩ, arathiĩ ekĩrĩte YouTube na akaiga we nĩ hit. No, na ningĩ rĩ, ũngĩkĩoya kamwe gagwĩtĩkĩre rĩ, nĩ wega. Kumania na hau ambia kwandĩka ciaku tiga gũcoka o harĩa. Mũndũ nĩ ekoraga. Kĩndũ kĩngĩ, gũ perform live, hau nĩ hega biũ. Ona aya Karanja David nao nao rĩ, tene meyakaga na nyĩmbo ciene gũ perform kĩ? Live. Tondũ rĩngĩ wĩna nyĩmbo 3 na ndũngĩhota, ndũngĩkĩina marogotanio. Toguo nĩ ũrĩoya rwa ng'ania, rwa ng'ania, ona Kamaru ũcio athiĩ nĩ ainaga rwa ng'ania, akoya rwa rũguĩti, ũguo ũguo ũguo. No matiarekondaga atĩ mendie kĩ? Kaseti kana thani. Tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, wonekaga wĩ mũkĩgu, no rĩu ma fans nao nĩ mekwenda marore, nĩ wega gũthikĩrĩria mĩgambo ĩyo mĩega. No mũndũ ũcio twaigua akĩina na mũgambo mwega nĩ andĩke rwake, nake tũrũigue, nĩguo generation itũ rĩ, yũke ĩrũmĩrĩire kwandĩka nyĩmbo, tondũ rwĩmbo nĩ rwa gũthomithania. Rwĩmbo ti kũ entertain gũtheri, wagĩrĩire ũthikĩrĩrie okorwo nĩ ta ka gospel handũ kana ona mataro maya ũkwendaga gũte mũkaguo, ũigue ngĩina atĩrĩ to gwaku kwĩna thĩna, ona gwitũ kwĩna thĩna, ũtigane na kĩ? Na ũhoro ũcio. Ndikwenda kũhiũkĩrwo rĩngĩ. Ĩĩ. Tũrĩ o hau ha nyĩmbo rĩ, ũini wa Gĩkũyũ ũrona ũrorete ha? Okay, ũini wa Gĩkũyũ rĩ, Nĩ ngoretwo ndĩũbuatĩrĩire mũno, tondũ ngwĩciria nĩ waigua niĩ mũndũ ũrĩa wandutire kũina nĩ John Demethio. Ũcio nĩwe wanyonirie kwandĩka rwĩmbo tondũ nĩguo ndamũhoete. Niĩ no ngwĩre kũrĩ aini mokĩte makinyĩte makinya marĩa magĩrĩte. Ta rĩu tũrore arĩa mabuatire, kuma rĩu niĩ ndaina ndabuatirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gacathi wa Thuo wa Cubu, Tuoka. Rĩu acio nĩ andũ ona thaa ici nĩ ũiguaga no nyĩmbo mainaga ciao, na ndamakaga ona rwarega gũthiĩ akaina rũngĩ akaina rũngĩ, tondũ ndarĩ na mũkoroko ũrĩa wa gũtonga naihenya. Ũthiĩ ũrore mũndũ ta Jose Gatutura, ũcio nĩ mũndũ ũkoretwo rĩu nĩ araina, ona ũngĩmũthikĩrĩria music yake ĩthiĩ ĩthiĩte na mbere, ti gũkoma ĩkomaga. Tũke kwĩ mũndũ ta Samido. Bado Samido nĩ mũndũ wĩyandĩkagĩra nyĩmbo, rĩu ndĩrakũhe andũ arĩa rĩu nyonete na rĩu hakĩrĩ na angĩ aingĩ mokĩte thutha ũyũ maramenya ũrĩa mareka. No he handũ harokire, nĩwona hĩndĩ ya corona, ndiũĩ kana andũ kũgũrũka magũrũkire, hau nĩho nyĩmbo irambirie kũinwo, kuoya nyĩmbo ciene ũkarũina atĩ nĩ social media ici. Ĩ atĩ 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 tondũ nĩ ũrathondeka karaibu handũ rĩu ũkaina, ũkaiguĩka nĩ waina wega ũgaikia YouTube. Na ndiraregana na gũikia na gũikia nyĩmbo YouTube tiga gũikia rwene. Kana okorwo nĩ ũgũikia amba mũiguithanie na kĩ? Na ona bado ona mũkĩiguithanagia na mwene rĩ, ko gwĩtũra ũrĩ ũkamaga kĩrĩa na thara wene, onawe ina rwaku nĩguo nawe hĩndĩ ĩyo ũgagĩkũra rĩ, ciana ici ingĩ ciĩ thutha waku rĩ, igakĩona rwa kũina. No rĩu twagĩtũra tũcokagĩra rwĩmbo rwa Ngana Ngũrwiki rĩ, tũrateithania kweri? To rwa Kamaru, rwa Ndemethio, rwa ũ, rĩu tũgathiĩ rĩu Karanja David kwanja ya agianĩtio ũguo. Na bado no ũkũigua atĩrĩrĩ, ũkaigua anake acio makĩaria atĩ woire rwĩmbo thutha wa kuona nĩ rwakomire. Rũgĩkoma kũ? Kaĩ rwĩmbo rũkomaga? Ta rĩu thaa ici haha ona hangĩoywo rwĩmbo rwahũrĩtwo na karĩng'arĩng'a rwĩkĩrwo no ũkũigua wega wa rwĩmbo rũrĩkũ? He kiugo kĩ hau thĩiniĩ. Toguo ti kuga tondũ we tekinoronjĩ nĩ ĩroka rĩ, wagĩrĩire kuoya indo iria ngũrũ ũgathondeka, ũkoya gĩkari gĩkũrũ ũgathondeka, ũkahaka rangi wega ũgakĩandĩka na Range Rover new model. Ũcio nĩ ũgũrũki? Ĩĩ no tũtigũkĩmatuĩra no ciana citũ, no ciana citũ ndamũthaitha ĩtĩkĩrai kwandĩka nyĩmbo. Kwandĩka nyĩmbo ti ũndũ mũnene, no korwo ndũrahota kwandĩka ona niĩ ngora nĩ ngũgũthogothanĩria harĩa ngũhota ũcio ũngĩ agũthogothanĩrie tũthiĩ ũiyũrie rwĩmbo. Waiyũria rwĩmbo rekondi rwĩ rwaku, rũgama naruo, rũu nĩruo rũgagũteithia. No ici ciene, ũkũrĩa o kahinda kanini, tekinoronjĩ yũke yambie kũhinga nginya ciugo. Wagweta kiugo kĩinĩtwo, ĩkarũ reject. Ũria kĩũria kairĩtu. Njũrie atĩrĩrĩ, watwĩra hena andũ makũnyitire guoko. Thaa ici kwĩna mũndũ upcoming, angĩkũ approach no ũmũnyite guoko? Yes. Niĩ kairĩtu ingĩkwĩra nũ na ũndeithĩtie kana mũndũ ngeretie kũhutia onokorwo ndiagũteithirie kũnene, nĩ kũrĩ andũ aingĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ta Kũrũga wa Wanjikũ, harĩ o harĩa ndamũteithirie. Na ũmenye Kũrũga rĩ, kũina nĩ arĩ arĩ na ka experience kũngĩra, no rĩu gwĩ tũũndũ tũngĩ ũthiĩ ũguo ũkamũ support, kwĩna mũndũ ta Salim Young ndiagĩte ũrĩa ndĩmũ support ete, Samido ũcio no akĩhetũkĩire o harĩ niĩ, Jose nginya nĩ tũinĩte, Jose Gatutura nĩ tũinĩte nake, nĩ tũthiĩte ũguo nĩ ndeithĩtie kĩrĩa imwana icio, ona ũrĩa wangora thaa ici, ũngore studio, nĩ ngũgũteithia ta upcoming. Ndigũgũteithia ta mũndũ ũthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ, no ũke ũkore for example, ndĩhagia 10,000 rwĩmbo rũmwe, no ũke twarie nawe ngũrĩhie 5,000. Tondũ ningĩ ndũgoke ũtarĩ ũtarĩ kĩndũ, ũthondeke atĩ nĩkĩ, nĩ gũka ũgĩteithio biũ. Na reke ngwĩre, nĩwona ona ũngĩgakora rĩrĩ, niĩ kĩndũ ingĩkũhe kuma zero nĩ irio cia nda. Tondũ ũngĩũka atĩrĩrĩ kũnjĩra ndĩrenda ũhe irio cia nda ngũrie wĩna tũnini, rĩu icio ndingĩkũria. No kĩndũ kĩhuana mbeca rĩ, na wĩna mwĩrĩ mwega rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo nawe wĩyetheire kĩndũ kĩnini. Tondũ woka ũtarĩ kĩndũ rĩ, ndakuonia indo nĩ cionekaga mũndũ atethete rĩ, ona ũngĩkagĩa indo nyingĩ, ndũkahota kũramata. Tondũ no wĩine rwĩ rwa mbere na ũ hit. Korwo wethete ngiri ciaku 2 kana 3, Ũke ngore tau kũrĩ anake ta imagine tau he mwanake njĩrĩga kũrekondi nginya akinyire handũ ngĩtiga ngĩmwĩra rĩu ũka. Twaninire mwaka ndamwĩte anjethere 6,000. Twaninire mwaka arĩhĩte 3,200. Ndaimaga ona kũu agoka akanengera 100 200. Agĩkinya handũ ngĩmwĩra rĩu we mbia ici ciaku rĩ nĩ irandĩa mũtwe ũka tũreko tũrekondi. Tũkĩrekondi rwa mbere twarekondi rwa mbere rĩ ndĩrona ningĩ athiĩ anengera mũndũ ũngĩ athikĩrĩria mũndũ ũcio amwĩra nĩ ekũmũrekondi rũngĩ na amũthondekere video. Rĩu tokorwo mwanake ũcio akĩruta video rĩ wahota gũkora nĩ eka atĩa nĩ akũra. No ona angĩgakũra rĩ nĩ agakorwo na ruo rwa 3,000 rĩ harĩa acirutĩte nĩ arĩiguaga ruo toguo na mbia ciake nĩ akahũthĩra we tondũ tũgĩthiĩte. Andũ aya mareka covers kana ciretwo remix nĩkĩ mangĩkorwo ũrona mũndũ nĩ araina rwĩmbo rwene ũrona tarĩ kĩ mangĩkorwo magĩte nĩguo ũkona mũndũ nĩ araina ciene no ciake ndarahota gũkorwo akĩina? Nĩ gũthaya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kairĩtu. Nĩwona we ũtangĩrutĩra ũguo ũrerutĩra gũthiĩ gwetha gwetha news gwetha kĩ gwetha marogotanio nĩguo andũ magũbuate. Arĩa nĩ ũthayo gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kwandĩka rwĩmbo. Nĩwona gũikara thĩ ũguo wĩcirie ũnyitithanie ũnyitithanie raini icio ituĩke rwĩmbo ũcoke rĩu ume hau gũtirĩ kĩndũ kĩ ruo ta gũthiĩ ũnengere mũndũ 10,000 na ndũrĩ kĩndũ akwenderia. Rĩu nĩ niĩ warehera 10,000 tũrĩkangie ngwĩkĩrĩre thimũ-inĩ na 10,000 nĩ cieka atĩa nĩ ciathiĩ. Kĩndũ gĩkĩ ndakũnengera tena gũtirĩ gwa gũthiĩ kwendia. Ndũrĩ na thoko atĩ ũrĩa ũngĩgũra makorobia ũkendie thoko. Toguo kĩrĩa ndũĩ kana nĩ gĩgũgũteithia no ngamera atĩrĩrĩ ona aya maroya nyĩmbo ciao makaiga nĩ ciakomire mageciria nĩ kũriũkia rĩ onao noguo mekaga atĩa noguo marĩte thĩna na nĩ kũrĩ mainire citiamateithirie nĩkĩo ũgũkora Karanja David gĩcagi ti kwenda gwake ti mbeca ahũthĩrire ũru tondũ gũcokaga gũtuĩka nĩ mbeca ahũthĩrire ũru nĩ kũnyiha cianyihire kwĩ mahũthĩro make na mahũthĩro make nĩ marĩkũ o maku ma kawaida na andũ matige kuga atĩ aini nĩ kwĩitanga meitangaga niĩ ndirĩ ndakora mũini handũ abunjĩte mbeca agĩtema ciringi ũguo nĩ ũrĩa ena mbia ndirĩ ndakora mũini handũ kĩrabu atĩ aragũra njohi agaita manyuaga ta arimũ marĩa manyuaga ta makanika marĩaga ta makanika kana ndagĩtarĩ kana kĩ na thĩinĩ wa arimũ othe nĩũĩ ti othe atongu nĩũĩ ti ndagĩtarĩ ciothe ndongu ti makanika mothe meteithagia toguo nĩ mũnyaka wa kĩ wa mũndũ ona angĩ muonaga ta rĩu andũ aini arĩa muonaga rĩngĩ ta matarĩ haki yani tarĩ o oru biũ ngugĩte matarĩ haki ĩĩ ũguo acio nĩ ũkoraga harĩ tũmaũndũ mareka atĩa mare mareka ĩĩ mũndũ ũngĩũria kĩũria no anjũrie. Rĩu we inyuĩ rĩ we wĩ ta producer nĩ ũkuona ma producer arĩa angĩ ta maragĩkomera matũ nĩ atĩ mũndũ nĩ auma akauma na kũu akauma na kũrĩa auma ũgathiĩ kuoya rwĩmbo rwa mũndũ akamũthondekera. Problem ti ya producer. Producer ndarĩ na thĩna o wothe. Producer hatirĩ handũ arokĩra. Njũria nĩkĩ? We ũngĩũka na rwĩmbo rĩ rwa Karanja David rĩ, nĩũĩ niĩ ndiũĩ mũiguithanĩtie atĩa? Wĩra wakwa nĩ kĩ? Tau niĩ ndiũĩ nyĩmbo cia Karanja David ciothe, nĩguo? Toguo oya itoĩ, ũka ũingĩre studio ũnjĩre ndĩrenda ũthondeke rwĩmbo rũrĩkũ? Rũrũ. Ona producer angĩ, tondũ ona waigua ndĩ producer ti niĩ rĩu ngĩrekondaga andũ, ũrakora mwanake ũcio ndoĩ gĩkũyũ. Toguo ndoĩ, ta rĩu mwanake, ta rĩu tuge mwanake wĩna mĩaka 22 rĩ, ũngĩmũhe ũhoro wa rwĩmbo rwa rekondetwo 1985 amenyere kũ? Ũcio ti wĩra wa kĩrĩa, ũcio ti wĩra wa producer, ũcio nĩ wĩra wa we ũreka ũguo. At the same time we mwene rwĩmbo rĩ, warũigua rĩ, ũ claim your copyright. Toguo hau thĩna wĩ kĩ? Ti producer. Ĩĩ, producer no ũmũtwarĩre ona rwakwa. Ona ta rĩu anake gwakwa studio, mũndũ no athiĩ oke na rwakwa no ũrĩa wĩ harĩa macini-inĩ ndarũ na ma produce na mekĩre YouTube, niĩ ndĩruonagĩre kĩ? No ngonaga produced by Big Kim studio, ngoragia rũrũ rĩ naruo rĩ muoire kũ? So kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ we ũraina, ithuĩ tũkĩina rĩ, nĩ tweciragia mũno. Na nginya niĩ ũngĩigua ngĩhũthĩra kĩndũ kĩa mũndũ rĩ, either nĩ ndĩramenya raini ĩrĩa ngerete tũtingĩũrania kĩũria, raini ĩrĩa ngerete nĩ ndĩmũrĩtie, nĩ wanyita? No Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta woe ciugo mũndũ ecirĩtie. Maybe ngita no ihuanane na ithiĩte ikũrĩana ona tene nĩ waiguaga rwĩmbo rwa Kamaru nĩ rwa nĩ rwahutia rwa DK rũ nĩ rwahutia rũrũ Timona nĩ ahutia ng'ania Timona nĩ ahutio ũguo no ũcio ndwakoragwo arĩ thĩna no rĩu ndũngĩkĩoya ta for example hũthĩre kĩgia atĩ woi nĩ wateire Njeri gaitũ weherie woi nĩ wateire Njoki gaitũ ũcoke ũke ũtũiguithie atĩrĩrĩ atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa nĩ rwaku no at the same time na haha nĩ ngwĩra andũ aitũ na anake aitũ ona ũngĩina nyĩmbo ciake na mũrore mũno ũngĩina nyĩmbo ciene wambarare igũrũ ihinda rĩaku rĩa kũharũrũka rĩgakorwo arĩ hui kwambata nĩ nĩ ngumu no kũharũrũka nĩ hui tondũ wanyita he gũka mwanake ũngĩ o rwĩmbo rũrũ ainĩte rwene rĩ rĩu aine wegega gũgũkĩra ũcio agakweheria no rwaku rĩ rũgũtũra rwĩ rwaku na rũtirĩ hĩndĩ rũ gũtirĩ mũndũ ũkarũina wega gũgũkĩra tondũ rũtiagĩrĩire kũinwo nĩ mũndũ ũngĩ na aya aya maraina nyĩmbo ciene rĩ thaa ici rĩ to marĩ o kuo rĩ ũrothiĩ woe rwao akorwo nĩ ainĩte twĩrĩ twake no ciene ainĩte thate ũthiĩ ũhutie rũu rwake ũrwĩkĩre YouTube ũguo okorwo rũcinĩ ndũgakora rwĩ rũrute tondũ ciake ciĩna right no cia ũrĩa mũthuri mũkũrũ rĩ ũrĩa ũtarahota gũikia ngundi rĩ ũcio Ndikĩrĩ na thĩna na Ngai no egũgĩtũteithia ithuĩ tũkĩrorete gũkũra. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩ ũkuona anake a rĩu ta makinyire handũ maga take advantage mũno kũhinyĩrĩria athuri aya akũrũ, atumia a tene. Yes, yes, hau niĩ no ndetere athuri acio tondũ ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo rĩ ndũkanakene ũrĩa ũngĩ agĩkwo. Ũngĩona ũrĩa akĩenjwo ũmenye onawe kĩongo gĩaku wambie gwĩka atĩa. Niĩ ona niĩ he handũ ngũkinya, rĩu thaa ici matingĩhutia tondũ nĩ tũkwambũrana. Wanyita? No he handũ harĩkinya ngorwo rĩu ndirahota kwĩyũrĩria. Even though rĩu niĩ ndikĩrĩ mũkĩgu, niĩ nĩ njoete ihĩĩ ciakwa njũkĩte ndĩcibundithĩtie kĩ? Ti kuga ndĩroiga arĩa nĩ akĩgu, no athuri arĩa rĩngĩ a tene rĩ, nĩ wakoraga nĩ mararemwo nĩ kuoya mwana wake amũinue nĩguo akahota gwĩka atĩa? Rĩu ũkoraga athuri acio, ciana nyingĩ cia athuri acio rĩ, nĩ kũmena imenete kĩ? Music ĩrĩa ĩkaga. Nĩkĩo ũkoraga rĩngĩ mũthuri ahurũka kana mwene nyĩmbo ahurũka hakaimĩra junior. No junior ũyũ rĩ, agĩrĩire gwakwo kuma tene nĩguo ũke tekinoronjĩ ĩrĩa anake aya maroka nayo rĩ, oke agũ support ete na na thĩ akũnyitĩrĩire akũnyitĩrĩire. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩa rĩa kwehera rĩ, arũgame. He mũndũ ũngĩhutia ciana ciana ciaku ciĩho? So nyĩmbo iria irahutio nĩ gũkorwo nĩ tũremagwo rĩngĩ nĩ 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 gũbundithia ciana citũ wĩra ũrĩa tũraruta. Na twakinyia hau rĩ, no ũnjũrie kĩũria. Nĩ twarĩrĩria copyright, copyright, copyright. Na no gũkorwo kwĩna mwĩroreri atarĩ na ũmenyo wa copyright nĩkĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio aini-inĩ. No ũgerie kũmerethera nĩguo makorwo mena idea. Okay, copyright rĩ, ndiũĩ ũrĩa ingĩmĩtarĩria wega no reke ngerie hani. Copyright nĩ kuga niĩ ndaina rwĩmbo rwakwa, so nĩ njagĩrĩire kũrũtwara rwĩmbo rũu gwa thirikari, kwa music copyright, nĩguo rwĩmbo rũu register nĩ rwakwa. Kũ register kũu nĩkuo copyright wakwa, icio nĩcio rights ciakwa atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwakwa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩire kũrũina. Nĩwanyita? Na angĩrũina rĩ, watho rĩ, na tondũ anake mathakaga, ũngĩthiĩ ũrũgame igoti-inĩ, nĩ kũrĩ watho ũrĩa ũngĩkuoha, na nĩ kũrĩ watho nĩkĩ ũngĩka. Tiga rĩu nĩ tha rĩngĩ ũkoraga ũyũ nĩ aiguĩra ũyũ tha, ũyũ nĩ aiguĩra kana cira ũcio nĩ wacirĩrwo nja rĩ, mũngĩthiĩ mũrũgame harĩa rĩ, niĩ ndũgame haha wĩna rwĩmbo rwakwa ĩĩ, niĩ ĩĩ, haya njanji rwĩmbo rũu nĩ rwakwa njĩrwo rwĩmbo rũu nĩ rwaku atĩa? Neane rights ciakwa na kũrĩa nda register ire, okorwo nĩ gwa music copyright, moke marute maige moke marute wĩira maige rwĩmbo rũu nĩ rwa Kĩmani, so ũyũ nĩ kũiya aiyĩte. Njanji e harĩa ekũrora ũguo amenye wĩiyĩte rwĩmbo rwene rĩ, wagĩrĩire kũrĩha atĩa. Na kĩndũ gĩothe gĩkoragwo watho-inĩ nĩ kĩũru. No rĩu tondũ nĩ tũthiaga ũguo tũkahũthia wĩini tarĩ, you know, even ma fans meciragia kũina nĩ nĩ gũkenerera tũkenagĩrĩra. Ma fans ona muona tũkĩrũgarũga kũrĩa tũkĩina, tũkoragwo tũrakarĩte biũ. Ngoro-inĩ gũtikoragwo kĩndũ, no tondũ harĩa nĩ hariuma kanyamũ na ũtigire mũciĩ gũtirĩ kĩndũ rĩ, ũgetua ũrĩa ũkenete wakenire tene, no ndũrĩ ho. So ona inyuĩ no njũrie ma fans, Matige gwĩtĩkĩra maũndũ maya ma mũndũ kũina rwĩmbo rũine. Reke andũ matũinĩre nyĩmbo njega, tũgĩe na material njerũ. Anake aitũ matarwo nĩ anake aitũ. No tũtige nyĩmbo iria ciatarĩte aguka, na ũcio ningĩ tũrenda itare anake. Wanakĩrutithania na marĩtwa manene ta John Demethew na gũtũteithia hau ĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ thaa ici ũngiuga mũini no uge gaka nĩko kaũndũ gakwa na rwĩmbo rũrũ? Okay, wenda kũria kana wĩini nĩ ũteithagia mũndũ? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, wĩini nĩ ũteithagia andũ, tondũ nĩ ũgĩkoraga ona athuri aya ũraigua rĩ, ona rĩngĩ ta macinĩte kĩraci atĩ matirĩ na mbeca ĩ, aini acio nĩ mathomithagia ciana ciao, nĩ makoragwo andũ ake makĩrĩa, tondũ nĩ wona ona kũrera ciana ciaku tu, bado ũcio no ũndũ, tondũ ũhuana o aruti aya angĩ a wĩra. Thĩna witũ, thĩna wa mũini ũkoragwo rĩrĩ, maitho maingĩ nĩ makoragwo mamũrorete ũrĩa areka. Ta rĩu no ũingĩre kĩrĩa, no ũingĩre, ona njĩraga kũingĩra rĩmwe kuma maguta magĩa goro, ndĩrathiĩ stage ya gwitũ ndĩraingĩra, ndĩraingĩra kĩbathi. Ndaingĩra rĩ, ndĩraikara handũ, kamũndũ ke harĩa karanjũria Kĩmani ko ũthiaga magũrũ? Ndĩrakoria atĩrĩrĩ, wendaga thiĩ na moko? Karanjĩra ũtakĩrĩ na ngari, ka we wĩnayo? Karanjĩra ĩĩ ngĩkuĩtwo nĩ ĩno, ka niĩ ndakuĩtwo nĩ kĩ? So mũndũ ũrĩa he ũndũ arakũ expect ũkorwo ũhuana, no hinya waku rĩ ndũrakinya ha hau. Huana o ta andũ tũkoragwo tũhuana andũ aya angĩ, na kwanja andũ acio makoragwo na marĩtwa manene rĩ, mbia nyingĩ ciao ithiraga makĩgeria kũgitĩra matikoneke ta matarĩ. Na nĩkĩo ũrona anake aya anini aroka, akahiti thikũ cigana ũna akahara. Tondũ hĩndĩ ĩno agĩaka rĩtwa rĩ, aracenjia maica o rĩmwe, mũndũ ũcio ũkona nĩ akomba ngari ya goro gũkĩra ũrĩa mbeca iria arona, kana agakomba ngari mbia iria arona iraigana tu o kũrĩha kĩ? Ngari. Rĩu ũgakora mwanake ũyũ rĩtwa rĩathiĩ mwaka ũmwe, na rĩu thaa ici ndũngĩthiĩ, gũthiĩ mĩaka ĩrĩ, wĩna mũnyaka mũingĩ mũno. Ũgĩthiĩ wa kerĩ pu! Wagũa rĩ, andũ makambia kuga ndweciragia. No ti gwĩciria ũteciragia, nĩ kũgeria wageririe kũhitha andũ we wĩ ũ. Ũria kĩu kĩngĩ. Wĩ ta producer, ũngĩenda kwĩra upcoming artist atĩa? Upcomings tũtirĩ na maũndũ manene. Upcomings, anja haha nĩ gwĩtĩkĩra kwandĩka nyĩmbo cianyu, anja haha nĩ gwĩtĩkĩra okorwo nĩ ũrenda wenda rwĩmbo rwa mũndũ, mwethe, thiĩ ũmũkore hoya rũtha. Okorwo mũndũ ũyũ ũiguaga nĩ akuire, ndũgecirie andũ ao nĩ makuire othe, ũria ciana ciake, okorwo gũtirĩ ciana ciake, nĩ kũrĩ mamu wao, nĩ kũrĩ arĩ a nyina, nĩ kũrĩ brother ciake, thiĩ ũrie ndĩrenda kũina rwĩmbo rũrũ. Ngwĩciria kĩu hau tu noho tũngĩka atĩa, no gũ perform live, gũ perform irabu-inĩ nakĩo ona niĩ ingĩona mũndũ ũroria mwanake gũ perform rwĩmbo rwake kĩrabu-inĩ no ndĩmũrie atĩrĩrĩ, we rĩrĩa wa perform aga rĩ, wa perform aga ciaku ciĩ theri? Kana we rĩu thaa ici ũngĩtwo rĩ, no ũhote gũ perform ciaku mathaa merĩ? Egũkwĩra ca. Toguo hau nĩ gũteitha, hau nĩ gũteithania, ti atĩ nĩ right cia cia atĩ we wĩine nyĩmbo ciakwa na gũ perform live, no thiĩ ndũgame hau ũndĩhe. Ta rĩu cia Kamaru he hĩndĩ atwandĩkĩire marũa ndwagĩrĩire gũ perform, na gwĩ kũndũ ũtangĩ perform, ndũngĩ perform live. So hau nĩ gũteithania na kuga ona niĩ rĩ, ona thaa ici ona niĩ ingĩthiĩ gũ perform handũ, ciakwa itingĩnjigana, tondũ andũ matingĩenda kĩrĩa gĩothe nyinĩte ndĩ ika. Niĩ mũndũ ndonaga wainaga nyĩmbo ciake e ika no Ndemethio. Ndemethio ainaga o rũmwe tu rwene, rũu rũrĩa rwa mwarimũ James Mbũgua, rũu tu akiumĩra kĩwanja, angĩarũinire ũmenye nĩ ainũka. No rĩu aya angĩ ndirona, ndirona mũndũ ũngĩina, menacio no wĩine ciaku wĩ ika, no andũ nĩ mekũboeka, nĩ ũrendwo ũcenjie ikinya kidogo ũguo ũthogothanie. Ĩĩ. Ndaigua wauga aini matige gũikara maica matarĩ mao. Ĩĩ. Harĩa marorete ti hega. Ĩĩ, tondũ kũrathiĩ atĩrĩrĩ, na ĩno nĩ advice, wahiti rĩ, kana waina karwĩmbo kaiguĩke rĩ, he kĩndũ gĩtagwo andũ a me mbeca, tũtonga twĩho we, tũtonga twĩho twendaga gwĩtanio na andũ mena marĩtwa, nĩ methaga anake acio mũno. Na metha anake aya, mamethaga nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ marenda harĩa mathiĩ okorwo nĩ kwao gĩcagi maganwo. Nĩwona kũganwo twĩna ng'ania ũrĩa ũrainire kĩ kĩ kĩ. Nĩ mendaga nĩũĩ he ndeto imwe andũ maregaga kwaria, nĩ mendaga Tũhiki tũrĩa tũrabuata kĩ? Mũini ũyũ mwerũ. So ũgakora rĩrĩ, wahũthĩrwo ũru, wenda 10,000 itonga ici nĩ igũkũhe. Wenda kũgũrĩrwo nyama na njohi icio ciothe nĩ nyingĩ, no he kĩndũ kĩmwe ũriganagĩrwo. Mũndũ ũyũ ũngĩmwĩra akũhe 200,000 kana 300 wĩke kaũndũ gaku gagagũteithia, ndangĩgũteithia. Wamwĩra nĩ ũrenda gũthiĩ studio, nĩ ũrenda kuoywo video, nĩ egũkwĩra nĩ mbia cigana, nĩ 70,000. Haya tũtũmĩre mũndũ wa studio. We nawe ũgakiuga ĩĩ, rwĩmbo ũkaina rũgathiĩ. Rĩu ũthiaga ũgathira, magatigana nawe, na ndũrĩ kĩndũ weigĩire. Tũgakora mwanake ũcio nĩ eka atĩa? Nĩ abirisika na aninwo nĩ itonga ciĩna mbeca nyingĩ mũno. Toguo we mwanake wa hiti rĩ, ambia gwĩciria hanini hanini, tondũ wĩini ũyũ nĩ ũrĩ no ũthiĩ ũguo tũhĩngĩcane naguo rĩ, reke ndĩyehe, tũtige kwĩrũmithia ngui njohe. Ngũcokie thutha, he handũ wauga andũ no ma perform nyĩmbo cia andũ aya angĩ live. Ĩ arĩa mara perform tondũ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere in terms of technology. Ũkona mũndũ nĩ athiĩ nĩ a perform live na nĩ oywo video amĩiga YouTube. Hau ũngiuga atĩa? Haya, ũrĩa wa perform rĩ, hatirĩ na thĩna tondũ we ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kũgirĩrĩria ũyũ kuoyaga na thimũ. Rĩu ĩyo nĩ right, rĩu nĩ niĩ, nĩwona niĩ mwene nyĩmbo icio gũ-perform-aga, ndĩna right ya gũcimutithia. Nĩwanyita? Tondũ kwĩna njĩra nyingĩ, aini aingĩ matiũĩ na mũno mũno nĩ aini a gatene, no njoe audio yakwa, thiĩ ndĩmĩikie handũ, atĩ ũngĩhĩtia wĩine rwĩmbo rũu, warũina, kĩrĩa YouTube ya sense nĩruo, ĩkarũ mute. Wanyita? Toguo kwĩna njĩra nyingĩ cia technology na ndĩreciria no ĩgũthiĩ na mbere. No athuri arĩa tene rĩ, ũngĩũria tuge na ndirakiuga nĩ Karanja atĩ ti atĩ ndakĩũĩ maũndũ maingĩ rĩ, ũngĩũria Karanja ndoĩ ũndũ ta ũrĩkũ? Ta ũcio. Na kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo atekũmenya rĩ, nĩ harĩa ngwĩrire nĩ agĩrĩire, athuri acio nĩ magĩrĩire, na to we wika, nĩ magĩrĩire kuoya anake ao, nĩguo mende wĩra ũyũ marutaga, nĩguo rĩrĩa magakũra rĩ, mamanyitĩrĩre kĩ? Hau. Yes. Na no hoe Ngai niĩ ndikanakũre ngorwo itarĩ na mwana ũngĩka atĩa? Ũngĩnyita. Tondũ tũmenye tekinoronjĩ ya ũmũthĩ, ta rĩu mũrona mũrĩ ogĩ mũno inyuĩ. Tuge na ti gũkĩmũruma no no nginya tũgakĩaria. Mũrĩ ogĩ mũno na tekinoronjĩ. No nĩ muona mĩaka ĩrĩ, ũgetwo mzae. Nĩwona kĩmwana ta kĩrĩa gwetagwo kama. Rĩu ũmenye nakĩo nĩkĩo gĩgakorwo kĩ? Mwanake ũrĩa, mwana ũrĩa wĩna mĩaka 13 thaa ici, agĩkinyia 18 agakorwo akĩmũtindĩka mwehere kĩ? Toguo nĩ ũmenye onawe tekinoronjĩ ĩno ũrahũthĩra, onawe nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ũkũ overtake wo nĩ ĩyo ĩngĩ. Toguo thaa ici kanyamũ karĩa kanini ũrona wĩbange nako, tondũ ndũgecirie ũgũkona nginya ũkinyie mĩaka anga 58. Ũkweherio kĩwanja tene nĩ imwana icio. Na waregera kĩwanja, mũkang'ang'ana igatũra igũkinyangĩire kũu. Ũkaigua ikiuga maũndũ mangĩ ũkarigwo ĩno no thimũ ĩrĩa ndahũthagĩra, tondũ maũndũ marĩa areka we ndũngĩkinyĩra ha? Ũria kĩũria. Ndaigua wauga atĩrĩrĩ, waria kĩũria, worio mũini nĩ athiĩ aina. Mũini ũcio rĩ, he mũndũ enake wa kũmoya video. Athiĩ live ĩrĩa akũinaga rĩ, athiĩ amĩkĩre channel-inĩ yake. Andũ arĩa nyĩmbo iria aina cia aini acio rĩ, no mamũthitange nĩ ũndũ wa gwĩkĩra nyĩmbo ciao YouTube. Yes, no rĩu ũrĩa ĩkĩte rĩ, nĩwona kũhetũkĩra rĩu watho ũcio, ũthiĩ ũkoe wambĩrĩrie atĩ o handũ hoirwo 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 rĩ, to gĩtuĩkire karani ka igoti. Ugai, ta rĩu he nyĩmbo atĩrĩrĩ, for example, he rwĩmbo o kĩrabu no nginya rũ perform wo o mũthenya, no nginya ruoywo ka video. Rĩu we wĩ mwene rwĩmbo rũu ĩ, no ũthire kũrĩa kwa, no ũthire kũrĩa o tekinoronjĩ ĩno marahũthĩra rĩ, noyo tu ĩngĩgũteithia. Ndũngĩteithio nĩ, ndũngĩteithio atĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, gĩgwĩtwo atĩ atĩ magoti-inĩ. No rĩu mũndũ ũmwe rĩ, na mũndũ ũcio nĩwe tũraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wa gũthiĩ studio, oe nyĩmbo ciaku, aine, acuti, nanyita? Acuti rwĩmbo ona aracuti wega biũ na mahiki kũu akenete, acoke arũikie YouTube, na acoke andĩke new release. Rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, we ndũĩ, ta rĩu ũngĩũrio nyĩmbo cia for example Wanga na Ngũ rĩ, ũĩ kĩ? Toguo mwanake mũnini ũyũ Wanga na Ngũ rĩ, ekũina na we uge no rwa no rwake. Na ageria kwarĩrio nĩ raiya nĩ kĩrĩa nĩ mwene rĩ, muge ĩhĩ nĩ mwanake ũcio mũraiguĩra kĩ? Wĩiru. Nona? No rĩu he kĩndũ he kĩndũ ndĩrenda kwĩra rĩu ũrĩa ũrĩa ũrateterwo rĩ, amenye nĩ mũici na matukũ make no matare. Ta gũtirĩ wĩici wa kũiya mbembe kwene mũgũnda na kũiya kũnjia rĩu hakiri iria ndahũthĩrĩte nĩguo nyine kĩ rwĩmbo. Ĩĩ. No mũkĩũrie ciaingĩha oria nyamũ ici. Tũkiuga hau rĩ, Ĩ, nĩ wagweta mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo na mũndũ aronia ikinya rĩmwe kana merĩ. Ĩ. Mwena waku wa TikTok na social media ciaku nĩ tũrona wĩna new face ũratũrehera. Ĩ. Kũrathiĩ atĩa? Okay, mũno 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 TikTok rĩ, ndĩraria nĩ ndĩ kĩhĩĩ. Kĩhĩĩ kĩhĩĩ gĩakwa gĩtagwo Kama, na ndambirie gũgĩbundithia kĩna mĩaka ĩnana. Nĩguo ndakĩonirie ithe rĩ, arutaga kũ mbeca. Ithe rĩ, wĩra wake nĩ kũrekondi andũ. So hĩndĩ ĩrĩa twarekondaga mũno mũno marĩ ndũgũ mũno na Ndemethio Kama. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarekondaga na Ndemethio rĩ, Kama nĩ akuhagĩrĩria ũ? Ndemethio, akona ũrĩa ekaga akaingĩra studio akona nĩ akoretwo no mũrata wa Muigai mũno. Muigai wa Njoroge nĩ mũrata wa Kamande wa Kĩoi, na nĩ mũrata wa Kũrũga wa Wanjikũ na mũndũ ũgwĩtwo andũ ta Salim yani na aini aingĩ. So ngĩona kĩhĩĩ gĩkĩ ndĩgĩbundithie kĩ? Wĩra. Na nĩ gĩthiĩte kĩbuatĩte gĩbuatĩte already rĩu nĩ kĩambĩtie kũrekondi nyĩmbo nyĩmbo ciakĩo kĩna mĩaka 12. So gĩkinyia mĩaka 18 rĩ, nĩ gĩgakorwo kĩũĩ kana kũina nĩ kwega kana ti kwega, rĩu gĩke atĩa? Na tondũ no kũrathiĩ gũkĩagĩraga wĩini ũgathiĩ ũgĩtuĩkaga nĩ wĩra rĩ, onokorwo nĩ gĩgũthoma gĩtuĩke engineer kana kĩ rĩ, gĩtikaima kĩ? Wĩini-inĩ. No rĩu rĩ, nĩũĩ ti andũ othe mena studio? No nĩ andũ, no andũ aya othe mainaga rĩ, marekondagĩra kĩ? Studio. Rĩrĩa ekũrekondi rĩ, nĩ akue kĩ? Nĩ akue kĩhĩĩ kĩu arona ta kĩrenda kĩ? Kana mũirĩtu ũcio. Nĩ oke tondũ studio ti kĩrabu nĩ kũndũ kũhoreru rĩ, nĩ oke aikare na mwana ha? One nĩ kũhũragwo ngita, ũrĩa mũndũ ainaga, harĩa ahingagĩrwo. Toguo rĩrĩa we akerwo aine rĩ, nĩ agakorwo akĩmenya nĩkĩ? Na nĩ akamenya struggle ĩrĩa ithe ahĩtũkagĩra nĩguo athondeke music. So nĩ ekuona nĩma baba nĩ arutaga wĩra. Rĩu o meciragia atĩrĩrĩ, ũkoraga mwana ũyũ angĩgakinyia mĩaka ĩno yothe rĩ, eciragia baba wao tu wĩra wake nĩ kũ entertain andũ. So nĩ entertainment rĩ, hatirĩ wĩra ekaga atĩa? Arutaga. Rĩrĩa mwanake ũyũ akaingĩra industry ĩyo atigĩrwo nĩ ithe rĩ, agakora nĩ kũmũ mũno na nĩ maũndũ atoĩ. Agoka aneganegenio nĩ andũ a ngita akarakara akaiga ta hiyo sio kazi, akeherera. Kĩheo gĩa ithe gĩgeka atĩa? Gĩgathira. Rĩu ũcokaga gũkora rĩrĩa akũrire mwanake ũcio nĩguo areciria anga nĩ ingĩeciririe ũhoro wa kĩ? Wa nyĩmbo cia baba. Ũhoro ũcio ũgakorwo nĩ wathira ũguo. Ũria kĩu kĩngĩ. Mũndũ wĩkĩte cover kana ũreciria gwĩka cover ũngĩmwĩra atĩa? Cover ti ũru, ona mabũrũri maya mangĩ nĩ ciĩkagwo. But ta thiĩ ũrore rĩrĩ agreement ya mwene rwĩmbo na we ũreka cover. Na ndĩgakorwo ĩ ya kanua tafadhali. Ona kaba ĩkorwo ĩ ka video mwarie mũkĩaria na mũndũ ũrĩkũ kana mwandĩkanĩre hanini. Tondũ problem ĩ haha, rwĩmbo nĩ woya rwakwa ndainĩte rwetagwo Paroma na ona nditindanagĩra naruo. Haya, woka warũina ũguo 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 ũguo, rwĩmbo rwetĩkĩrwo ĩ, nĩ rwaiyũra kĩ? Nĩ rwaiyũra bũrũri. Haya, we ndagwĩkĩra mathabu ngona ĩ mũndũ ũcio nginya rĩu nĩ athũkũmĩte mirioni 10. No niĩ gĩa kũrĩa ndirĩ. Ndirĩ agreement. Wanyita? Mũndũ ũcio ekwĩgũrũkia ambie kuga nĩkĩ? Nĩ rwĩmbo waiyire. Ũkai mũiguithanie na mũno mũno mũkĩiguithania rĩ, make sure kwĩna gacunjĩ kanini ũrahe kĩ? Mũndũ ũcio. Nĩguo ona rũngĩhitia hoyage Ngai rwĩke atĩa? Rũthiĩ na mbere. Ta rĩu tuge for example, ũngĩũka woe rwĩmbo rwa mũndũ, ũnamũhe 30% we ũrĩe 70%. Mũndũ ũyũ nĩ arĩmenyaga ũkĩona 100,000 harĩ gathate gake. Toguo rĩ onake nĩ ariumĩraga ũguo akarĩa kanyamũ okorwo nĩ mũndũ ti kugagĩrĩrio atĩ we rwĩmbo rwaku rwagĩrĩte, hihi gũkũ noruo rũroiga, wathikĩrĩria noruo rũrahũrwo, no ndũrĩ kĩndũ ũrona. Nĩ wega, nĩ wega ona gũkorwo na ngoro ĩyo ona hatarĩ kĩrĩa, hatarĩ agreement nene rĩ, gũkorwo na ngoro ĩyo ya onawe we wĩ mũini mũnini gũteithia, gũteithia baba ũcio wanyu kĩũini. Tondũ rĩngĩ ona no ũmũkore we ndoĩ ũrĩa gũthiaga, akwĩre o ii. Wanyita? He mũthuri ũngĩthiĩ kũhoya rwĩmbo akwĩre ii. Mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire kũgĩa na tũmandĩko tũnini ĩ, nĩguo onaniĩ ndangĩona kanyamũ ngagũikagĩria kĩ? Kanyamũ kĩndũ. Na mũndũ ũcio na irathimo ciake ũgũtũra nacio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamwĩra ĩ mũthee wĩ mwega ĩ, kwĩ mbia nyumu ĩ, ngũikĩrie na Mpesa kana ngũrehere? Nĩ cigana? Ũkamwĩra ndĩna ngiri 30 ciaku. Weciria mũthuri ũcio ekũigua atĩa? Egũthigĩrĩria gĩtĩ ũguo ahũrĩre gathuri mũratawe, tũcemanie ngũgũrĩre mbarũ ũcio ũtindaga gũkũ ũkĩnuma. Nĩũĩ mũndũ ũcio nĩ ekũigua wega? Ĩĩ. So ndiratetera athuri, ndiratetera andũ arĩa na ũru, ndĩramatetera tondũ nĩ njũĩ feeling ĩrĩa mũndũ angĩigua rwĩmbo rũkĩtuĩka nĩ rũrona mbeca, no mũthuri ũrĩa ndarĩ kĩndũ areka atĩa? Arona. Toguo mahoya makwa nĩ we ũrenda gwĩka cover nĩ wendete rwĩmbo rwa mũndũ ũcio, tafadhali mũcarie, mwethe tafadhali, onokorwo nĩ wĩkĩte ona thaa ici, nĩ wekire mwethe, ndũngĩaga o kanyamũ kanini, nĩwona rwĩmbo ruothe rũthiaga rũgetĩkĩrwo, he mbeca ruonaga, ndangĩaga o kanyamũ kanini onokorwo no 10,000, athiĩ ere mũthuri ũcio ndakũrehera gabũri gaka, tondũ he rwĩmbo rwaku ndekire na nĩ rũngenagia. Ũguo tu woe irathimo na mũndũ ũcio ona tũngĩona agĩgũthita rĩ, ona ithuĩ no tũkĩmũke tũmwĩre ĩ, na yana nĩ wakĩrĩire ũracĩrio arabu no ũrenda kwendia mũirĩtu rĩngĩ. Tũtigane na maũndũ mau nje. Kim, ithuĩ tũgagĩcokia ngatho mũno. Yes. Nĩ ũguo wagĩtũtwara gathabarĩ na Karanja tuoka ũini-inĩ na ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere na gũteithia andũ na ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere na gũcanũra aini a nahau gabere. Ĩni tũgagĩcokia ngatho mũno nĩ kahinda gaka wagĩtũhe. Ĩĩ. Na niĩ nĩ ndakena mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, ona ningĩ ũguo wakorwo ũgĩtara the upcoming na gũtwĩra kwĩna andũ matoĩ ũhoro wa copyright okorwo maraigua copyright, na ningĩ gũkorwo ũgĩtũhe karũgendo gaku na mũndũ ũgwĩtwo Karanja David. Koguo nĩ twakena mũno, Ngai akũrathime. Amen. Haya, na niĩ Kĩrĩ, ciugo ciaku cia mũthia na mũndũ angĩenda gũkũnyita gũkora ha. Okay, ciugo ici ndĩraria haha ticio cia mũthia, nĩcio ndĩrenda kũrĩkia nacio. Ah, mũndũ angĩenda kũnyita, ah, ũguo ndĩmwĩrire njĩtagwo Kĩmani wa Turako kana Big Kim Studios. Andũ aingĩ matikoragwo makĩmenya Kĩmani wa Turako nĩwe Big Kim Studios. Na no reke heane namba ciakwa nĩ 0724 825 670. Na ũngĩenda kũnyita no kũhũrĩra namba ĩyo ũnjũrie ciũria iria ũkwenda kũnjũria thĩna nĩ kũnuma. Ah, na wanuma nĩ ngũkũruma. Kĩrĩa no he kĩndũ ngwĩra eroreri, ona mwaigua ngĩarĩrĩria ũhoro wa upcoming star, niĩ ngoro yakwa nĩ andũ aya meyake nĩguo wũini witũ ndũkanahuke. Toguo ndiramera ndĩna ũru, ndirĩ na thĩna mũno na ndirĩ na thĩna atĩ na gwĩka cover na kuoya nyĩmbo ciene, no korwo no kũhoteke twambe tũtigane na maũndũ mau, tũkorwo nĩ tũratunga nyĩmbo citũ, twandĩke nyĩmbo citũ, nĩguo anake aitũ a ngita, anake aitũ a kũinithia andũ makorwo na mawĩra. Thank you. Karanja David na mũndũ ũgwĩtwo Eva Maina ũngĩmera atĩa? Okay. Handũ haha rĩ, andũ aya rĩ, nĩ mekwenda matũhe ũma, tondũ okorwo nĩ Karanja David, he kũndũ kũmwe aretua ta atoĩ, no nĩ ta aramenya. Tondũ wa mwega ũcirwo ta wa kĩ? Ta wa mũũru. Nawe Eva Maina tafadhali, umĩra. Wĩra ũharaga nĩ kwaga mathabu. Kĩo twĩkĩre matha, kana wĩkĩre ndũgatwĩkĩre, ĩkĩra Karanja David, Karanja David oke atuonie karatathi ũguo. Mbia ciekire atĩa? Ciathirire ũguo. Nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na rũmena rũrũ rũtiga tũtige kuoneka ini ta tũrĩ atunyani ithuothe. Thank you. Yes, ũtoguo wakĩigua mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Big Kim. Ĩĩ na twĩ gũkũ mwena twĩ gũkũ gwake Big Kim Studios. Niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi nake mwerekeri witũ rĩ na ũgĩtagwo Joe the Big Boss kuma kũrĩa ũguo gwa Tempire TV. Na niĩ manjĩtaga Kate Infinity na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩrorera na arĩa mata subscribe ĩte make sure you hit the subscribe button nĩguo rĩrĩa twarehe ng'ano ta ici mũgagĩkorwo mũrĩ a mbere gũkorwo mũkĩrorera. Asanteni sana.